Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio mũingĩ wa itũra rĩa Gatarũ Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, andũ erĩ magĩtharĩkĩrwo nĩ ngui gũkũ mbũri ithatũ igĩkorwo ikĩũragwo. Na kũringana na ikari ya ngui cikoretwo ikĩũrũra matũũra-inĩ maya na ikaingĩra ciugo-inĩ, na kũrĩa iroraga mbũri na arĩmi magatigwo magĩtara hathara nene. Rĩu ndandobora mbũri ndĩronire iria ciuma to nĩ ciria nĩ cigana ũna, ndĩrona thenge ĩtĩrauma ĩrĩa ĩno tũmĩta DCI. Rĩu ndona DCI ndarauma ndarũthĩrĩria ndĩrona atĩrĩrĩ ĩkomete kũrĩa na ĩtĩrokĩra. Gũthi kũrora ndĩrakora nyama ĩrĩtwo nĩ ngui na ndĩrona ngui ta igĩrĩ ũguo ciathiĩ ũguo igĩrĩ. Ndacoka ndaria raici ndĩrerwo nĩ mũtumia ũngĩ warĩ ũguo aranjĩra atĩrĩrĩ we kũngite ciuma kũu nyingĩ mũno na ngite icio nĩ nguona igĩkuthũkia kĩndũ na tũtikũmenyaga nĩ ndũi. Nona tũramenya nĩcio. Na kũringana na ikari ya itũra rĩrĩ andũ erĩ nĩ marĩkĩtie gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ici na gũtigwo na nguraro mĩĩrĩ-inĩ yao, aikari magĩikara na wagagu magĩtigĩra atĩ arutwo nao maiya gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ici makĩria mathaa-inĩ ma kĩroko magĩthiĩ thukuru. Na ciana no irarĩka tarĩko mũndũ akũthite thibitarĩ kũtheo cindano ya rĩbĩci arũmĩtwo nĩ ngite na nĩ irateng'eria andũ mũno nginya ũtukũ irararĩkĩrĩra. Tarĩu kwĩna mũikari ũmwe itũra rĩakwa nĩokire kĩroko na complain ya mbũri yake nĩ ĩrarĩirwo nĩ ngui na ndararĩ aware. Rĩu no njũrie mũndũ ũcio ararĩithia ngui na ndũrahotana na ngui tiga kũrĩithia ngui. Nĩ morĩtie rũhonge rwa mahiũ thirikari-inĩ ya Kirinyaga gũkorwo makĩng'ethanĩra na ngui ici itanacũngĩrĩria hathara ona makĩria. Tafadhali ikiwa ni serikali waje wapatie hawa mbwa dawa wapungue wafe ili tupate amani. Ikiwa inakula mbuzi kama hii inaweza kula hawa watoto wadogo wakati wanaenda shuleni, hata kama jioni wakitoka shuleni. Kwa hivyo ni tusaidiwe kabla ifanye madhara zaidi. Tumechoka na hizo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.